You see nowadays, the children have fancy names. Yes, largely so because of the new world order exposure, especially social media. Naming a child, Nikoro a discussion monos your akuetu. Yes, we want to make discuss, especially the parents. Namuno debate you call it what Onogera site nyingi cia internet ri ukoragwo favorite boy names, Christian boy names, Muslim girl names, because people can Google on Lemuel, yes, Brandon, yes, na maleto mauri ogera aria me maleto mauri ni akuma especially the generation Z. Yes. Or if you're to millennials, how many millennials is your Z? Z can millennials near. Why the millennials? Shabe. Oh, he had millennials. Why nigga Z? Yes. Kumare Y generation Y re. Nginya Z re. So that is to na alpha. Alpha re unishana is to rara re. The generation alpha. And the most complicated one are the generation Z. Yes. We shiri a Z re unishia mudoni ko di ahe. Asha mudoni ne Y. Asha. No. Mudoni no generation Y. Ne Y ka ne Z. Generation Z. You know, man, the fanciest names. Yes. Brandon, Lemuel. Yes. Liam. You know, Brandy. Very fancy. You can trace them back 7 generations. They do tiari ate maudu maigi. Yes. It's copy paste. Oh, gore hana. Ria kuwa gore ha? Hana watu oguka guo. Yes. Oria guka guetagwo. Yes. Copy that paste. Wona kana kamya geta tukaigwa geto Habakuku mure hivi. Na mwana ucio amenya akwandika ritwa riake kwanja ria kubatithio. Yes. Kuma standard 3. Yes, all it's very complicated. Tondu mwana ugetwo Bartholomew ri. Na Anania. Over time no no mokire makiaje ku discuss makena marito mauri they are a little bit ancient so no no kora mundu wetu akimende cingoire kimende guka gwakire gwetagu Galileo aithaka Bernadette Joki no, there are some names. Syriaca. The Syriaca. Yo Syria como. Yo nani no, tata. Tata Syriaca. Leva mi mokoro. Yes. Jida Johnny. Marito mahau gatene. Eugenia. Redempta. Wagari. Yes. Zakaria. Generation Z, I can bet you. Chei meta wa Zakaria. Ai, Zakaria. Timotheo. Timotheo. It's very rare. Ane Bukadinasari. No ele twajenda akomenya kuri ari umire. Yes. They twetagwo Mikielina. Because it's not biblical. It's not. Who came up with that name? Mikielina. Yes. Mareto from the first missioners. Muno a fe aria Maria du. We ureto Camisias.
we shoke localize Yes. Kirogogo. Eto kamithio. Ida hivyo kuna generation Z mundu etwo Baramu. Baramu mo. Adam. I think we were the last generation to lift name directly. So through new to etwa Humphrey Ngoni. Oh, wajetago. Yes. And I'm very sure ciana ciakwa wakinya ria makajiara ri ndigwe ciana makoya ritwa riu Humphrey. Yeah, that is chances are near zero. Ngoni no Humphrey. Ona gutire Humphrey nini. Na tell mwana wa waruguru wa baba Ngoni ndigwe cirie tagwo Humphrey no niguo kiurereria tene kwanja ni tona letioragiririo Hapana. Ona ni ithe oragia tiri mtoto anaitwa nani o maritwa muri aratuo. Yes. Aratuo muru wa nyina na ithe. Yes. Aratuo Sylvester wa Cira. Period. Sylvester iko na fee. My late father uroko horori. Birth certificate ya my brother Muthari. Second born witu. Audio retu ari. I think ni ahindite kanyamu kidogo. Tondu birth certificate ya Muthe ithoma Bedford Moses Mwangi. Bedford. Neguo? Bedford iko. Re Muthe ni ari Bedford. Guka. Aguka kahoreria ndi kana yari aguka kahoreria kana yari aguka Mwangi. Riu Muthe ni undu wa kwenda Bedford iyo ri. Birth certificate ya Muthe ko yandikitwo Bedford Moses Mwangi. Bedford. Roge wa mundu etha Muthe witu Bedford ri. Ocio ni wa mbari yakwa muhari thiini. No amucie. Moko wale hathina. Ni maritwa mariko marathire kwandika mwana. Gwetwo guo. Mundu ni Bedford. Yes. Ne kwa discourage go muno akiingira thukuru. Ritwa riu ritikahuthike. Ritwa riu ritiga feature outside the family circle. So no neleo glaring. Tako Bedi. Muthe itu tahu Bedi. No monyua ki? Monyua mai. No, it is in his birth certificate. Bedford Moses Mwangi. Monyua mai. Maritwa mali kwa jide mali. Ona doge kora mundu uragia mwana thiko cia kimutate scholastic. Ngumu. Maritwa mu man of ori. Ne akulekirwo ni Google. Google since change those. Yes. Ona ne he mundu option ya maritwa similar. Yeah. Na riu. Yeah, exactly. Riu eherie riria ikuru. Whether ritwa similar na riu riereru. Ori praise. Ni nye muno munene witu Mwangi wa nyina wa gatoto. Atiega mwana mwete Philomena. Philomena. Me fati. Kana korubas. Korubas ro ko ne korobo. Maritwa moi wa koruba. Ukamenya mundu uria wetu S60 Avati theirio tutho kana kia ngonyi. Ni maritwa maibagiriria uira. No he uira ugagwo kona. We are na force. My name is Chantel Mokami. Ngatamohonoku. Hena ngurani ya
Gĩtagwo Philomena wa Ngarĩ wa mũthuri wĩtagwo Kĩragu. Nĩwona rĩu ũira ũcio nĩweiga. No, Chantel. Shanice. Laura. Laura. Gĩtagwo Peyton. Atendo. Gĩtagwo Peyton. Tafaithoni. Peyton Wajiro. Na mĩaraho mĩega. Ũkamenya mĩaraho mĩega ĩyo nĩ kũgugu. No Maritwa nĩ Eugenia wa Ngarĩ. Mũtumia muohere meyũkona piũ ũcio nĩ muohere. Gĩtagwo Barocio. Nĩritũ. Barocio mũhũri. Kwendana na Kristo kuna. Macukuru marĩa maingĩ mathiaga mĩritamu hamwe. Actually nĩ mothe. Yes. Tondũ is now in the calendar ya gĩthomo. Except those who are in the other curriculums. Tondũ gũkĩrĩ the G what? GSC or something. That one. Nĩ kũrĩ the Montessori. Yes, andũ aingĩ the Montessori. It's also a curriculum of sorts. No CBC pasĩrĩ. Nĩ harmonized. Yes. And of course rĩu arutwo makĩrĩ mĩciĩ. Arĩa twĩna ambunding na angĩ. Memidi. Yes. No midire. No nĩrĩo tũmozings twayo tũtiriga memory. Tondũ ithuĩ twakĩrĩ o handũ harĩkũ. Twarĩ oho. Yes. Especially ya form 1. Rĩu form 1 nĩ hĩndĩ marokire rĩu their first midterm. A break. Kuma makĩingĩra form 1. Na nĩ maikaranga. No nĩ maikara ti ta hĩndĩ itũ twaikara wiki igĩrĩ tũgathiĩ midi. Yes. Na wiki icio igĩrĩ ciakorwo ciganĩte ũmoce. Ũhũrũrũke mwĩrĩ. One, nĩ ũndũ wa homesickness. Yes. Na eating habits rĩ. Kwanja hau. Yes. Uramenyerete kũrĩa rĩa mũci ndagĩka o yothe. Ndagĩka o yothe waigua nda ya mbũrũrũka ũgathiĩ kĩando ũkainama na kĩgwa. Yes. Kana ũgacuha na mũtĩ ũkaharũrũka na itunda. Yes. Ũkaharũrũka na kahũrũra. Kana tũnyondore. Yes. Rĩu gũkũ nĩ wathiĩ kũndũ structured. Yes. Atĩ mwanyua cai rũcinĩ. Nĩ ranji. Kĩndũ kĩngĩ ũrĩgomana nakĩo ranji. Wetagĩrĩra ngengere ya ranji ũkaigua ta ĩkahũrwo hamwe na karumbeta ka Mwathani. Saba na kuo mũrĩaga gũtatukĩte. Thinacara. Gĩkinya thanya cio tukũ wĩ mũhũtu. Rĩu hau nĩ hambaga kũhĩnga mũndũ. You see, warĩa thinacara. By 6:45 you are done. Irio ingĩ irio physical. Nĩ rũciũ ranji. Thaa 3:45. Those are many hours. Very many hours. Rĩu nĩ wamba kamwĩrĩ gakahũrũrũka kidogo. Yes. Nĩ wahinyaga mwĩrĩ. Nĩ wahinyaga mwĩrĩ. Na mũno itiakĩrigaga cikĩinũka. To mũno nacio ciinũkaga tene. Mũno mũkĩrekererio 2:30 thaa 3 cia rũcinĩ. Yes. Arĩa matakĩrĩa kũraihu rĩ. Yes. Wana wa they are home. They are home. Because they miss home. No rĩu kuma form 2 rĩ. Wajia kũrũria kuoherera tai haha ũguo. What do you call this? Kuohera tai thithi. Yes. No coke ũrie mũriumangĩti rĩ. Yes. Ũthino kũrĩ cati na woe karogwa. Yes. Ũrũrie. No thune mũbuto mwena ũmwe. Wonekane wĩ home. Waingĩanagia na thoguo. Kaĩ ũrĩa njogu atarĩ arakinya gũkũ. Timo kinyu. Nake matinarekererio. Nĩa ũyũka. Athũndio cigũkũ. Makaigua mũguanĩra ũhoro na njeci ya renji yangi. Yes. Makaigua ngui ciararama kidogo. Igacoka igakũricogonize. Bakamenya ũcio nĩ mũndũ kaĩ. Nĩ mũndũ iramenya. Oh yes. No rĩu wathiĩ midi rĩ. Nĩ wamenya he tofauti arĩa mwathire secondary. High school na group of schools rũgongo gũtiarĩ. Group tiarĩ rũgongo. Tene tiarĩ group of schools rũgongo. You used to go to school as a group, not to a group of schools.
No ya hairi. The mathikoshi modo ne macenjirio na, you know, even local schools will have that kind of dress code. Hai matiarigaga. Yes. Mugithodio guo we na fura na ekonyitete ngingo. No mono idiaruta nginya fura ni. Natai. Okay, no shimani wa KK guards. In full uniform. Nginya tai yo hete. I know nginya tai nigetha, especially kono wa mbere guthi high school kwao. Yes. Oni ciana ciao. This is what it is. To be a secondary student. Yes. Okay, nginya. Na monoli. No cio cia hura kira turangi cikeinu. Yes. Na ikahehengania bigiga wega. Mono midi tamu. No inuka na mabuku akuwe mothe. Yes. Never mind, you will read none. Otire kendo mundu athomaga. Wakinya form 2 nginya ukauga gurirwo kabagi kanina nini. Yes. Kanoke hangia na peel. Uthoni die kana amanye peel. Mujole wa peel. P-I-L. Why na kare da mweno uyu. Andu metha kumona ya omuthi ni. Na kare da icio rimwe ni cioraga. No akora mushabia le manga. Agacafa ya 1998. Handu ni ha 99. Shoes this year they kehera. Agora atiri no amanya andu a high school to na ori wona kwa joka na ka blazer igoti. Hey, batuko macio ti thukuru nyingi ciekeragwo blazer. Tiga thukuru gukihuthiire we wari wa mbere mucio ucio kugia igoti ona thoguo ndari. Nema. Aya. Irango. Oi. Kae moro wale ora thuti mbere yaku. Kuna vina blazer na tai. Yes. Blazer ina school logo. The Muranga High School. Ona ivyo tuwekera blazer. Kalema boys. Yego tuwekera fulana cia ina line ya eru ha. Niko. Tiakinyete ha blazer. Asia tu moyo ko Muranga, they were very local. No giacioni any other uniform. Si hau. Ya tu moyo wa Karori. Na mundu akite na blazer. Yes. No ikwaja blazer cia high school hore kishi designer ho. Sikana tale captain wa ndege. Ina ginya, what do you call this? Na to stripes to tatuero ha guoko-ini. Ngigiwe nginya nimekiragwo double stripe. Yes. Ukana tawagurire thukuru. Yes. Na no ka monori ni keru. Ka form 2 kana ta kaiga go shufa. Na nikabetie hunyo. You see kara huro na mai. Arafu gakate shape ya ciande ikagwa kana igacokanirira. No ru form 1 ni keru chwa karungarite oguo akuanitie indo oguo na mundu arehe injiri. Na missionary of charity. And this is from one guiria malo ketagwo ri ni ciaingihagio 1 unit. Wakoro le uraihu waku ni kindu 32 ukareherwo ya 34 to ni moyo githigwo kinya form 2 no ukakorwo araiha ona gakorwo kehera kuguru-ini korwo gongo wa thungwa. Yes. Leo form 1 ri yakorwo ehana ka mundu nguo ciikindirite tare kaurire. Airetu na skirt matumithirio ri ni ciekiragwo imaginary hips. O matire hips no ne hera wanzia hips to no marecigia Mariaga boco na boca.
La que tu gathi tu gaseke. No thikati na hips. Ehana ya githomo ikinyite nginya Ngai yori asusana witu. Na matuko maitu agikorwo kwanja agikorwo wari first born kwanyu ri. Yes. Na ni wagitana hirwo guthie hai ri. Ni uru muno ungiainukire urungio uguo. Waga kurehera ciana cianyu kindu. Na aria matareha ono muthi umatiriga matire kihariro. Well, you are useless. Useless. You are an insensitive human. Son. Oinuki urungio uguo. Urungie. Na wau manyiri. Na wabo ahenda megatira pocket money ri utoire uigaga. Ta kundu kuu nginya kwahurirwo ng'ombe ukiu. Yes, family resources ciambire ikenyitithanio. Ikineanwo thomi. Wio coke uke urungio uguo nginya nduri mugate. No mwaka uke na ngoima. No nginya ngeinukire ciana cianyu na kindu. Yes. Ndakora kwa tuire turi. Weru gathi secondary kamba ka ya expose akidaga. Ya gaswiri. We mai jwire yako yarugamite hi. You see, ashire mai thie tuire tuire toro ngori. Andu matiamenya wega tigane thikatiri. Mwana atare kahi. Mukona sana wanyuka gai takiro kena juere. Runi athi hai ni atekerio kurera ke. Juere. Yes. Ani agora kahari kare gako kombu na mwana umwe ni gacicio. Koge komu toriro. Gako mia juere ya muiritu ucio rita rimwe. Nenge ikarire uguo kiumi. Moyo. Na coka cemania riu na iritu iganona cia Nairobi Amuranga tauni Moi founder riu nie nire agiuka mucii akionanie no hai. Yes. Na ende amurora is very pale. Aragware kiuma mahuria. Na mono ciona cio itari very progressive. Yes. Cigacuria cabingiko. Yeah. Those ones now had issues. Akwaje ena kamukanda kare ga spiral. Acho kiacuria gingo. Oh no, adu hai. Mokete. Ena nginya mafuku ma school library mahure bohori. Ukamenya riu acio ri, they have a library. Precious blood. Diruta. Mangu high school. Yes. Tiarakuonia nginya ni mari kandi ya library. Yes. Rio kandi kiro ibuku riria wakua. Yes. Na ririo batie gucokia. Yes. Library yanyu kile ina kio ya fata muno ni past papers cia kagima mathio ya mox. Na mugeretie muno mukauma nja wa mihirigo wina maratathi ma makueni. Kueni district na Meru na Elda Maravini. Yes. Mama kueni ni mari maritu. Yes. Okay, gwire ma. Eda keda na foto wali. Edukai. Hakite pauda. Jone kairochi. Rene masoka kwero ha makinya form 3 magatheuka. Maithi form 1 ri. Marado mathi kuina ndumu. Niguo ukiri isi tene ri tigane thiko icio koraga it still happens na gutweka riu ni maundu ni marahukire kidogo tutiri tuitinyirirekete muno ta hau gatene niguo no kuritu no ti ta tene kwindi kwari na kindu gietagwo abject poverty. No hey kurari thina moru muno thina moru ndirari oro wa matuko maria ungekiria smart itura riothe ria kwira umuthi ni ungiahurwo bita
Nigwikira smart. Yes. So it's like a leap year. Probably my equal smart. Ona noneka uko uri wa mbere. Yes. Woneka kwanza especially koti sade tene kanitha urathi. Yes. Ukamenyeka we ni kumagara uraumagara. We do ikara rugongo. Na ni ugotwekania settings. Yes. Ni ugothi na itherero. Ni woneka na we ndugukinya hawa kiriba. Yes. Ni woneka ni ukuhituka Muranga. Kana ukahituka na makwira. Na kai yakoro ya hituka. Gari. Eni. Ngothi yana ya kenda. Ni wakiumira tene na iguo gwikiririo. Ni ngoda kugera hau githei ngiri hagathire ndinako. Ni sawa. Ugo kinya Nginya ko. You know people used to mind people's business. Ugo Nginya ku. Ndathio juja siweji. Kwa mama uria wega guvutwo. Jiwa na igira kiuse kia u habo ni juja. Utane aziori. Ni wakora na mirire ri. Diari to muthi. You see nowadays no gekorwo hi mune munyirirekeire one way or the other ri. Hari o mundu umwe eri family marugama makahumbira ke. Makahumbira kaundu kau. Wata muini wa rwembo ngayo kirathima mundu umwe witu. Yes. No iriori. It was a scramble. Na ria ingihaga ri, which were very rare times. People never used to have leftovers. Hapana. Irio. Niko icio urathie rugongo wakora nginya mena fridge. Wega. Ukaigua te icio cia tigara ri. Cikio fridge. Yes. But come matenere on very rare occasions, especially kogia koyo na eta wote ng'ombe no ya kugwa egiciara. Yathije woki. Nyama ya kimadi. Yes. You call a super flash. It was like the lions of the Mara when a wild beast migration. Yes. Hiena futhi wa nyama. Food is plenty. Matukoyeta mauri. Ni ndu wakwa gwetikia te no that feat can be repeated. Wariaga ukahuhita. Wakidira data bero ko overfeed ora bero ya mutumba ora me gotha kaiga tare kaiga kana mubira ore wa gutungwo otuko iwa ciana eke nesaga sayale ke Eda. Okore yata mundu rathama niki we mukoroko moru muno Dekaro arigato uitwana tota na gicagi uria kuigire nyama ethuke citherukirio kare ya kahana tiubu na karaudi akageria ukomo igwa no akomire na ngara kako mara higaro kiuga ukona tiga ni kwaria gataragia ni kahire uria ndeire cia yaki kuri yaki no tware tosheke you see ndotie kindu kia balja gatigonda ukunge ni kuhenju ciande no riu kaunite kaina inagia mutingo akaigua ndeo ni arehe wina kareire takarathama yes na let me tell you ndo kagua koroge very shortly ndo kwe mundu wona riri ni ahonire piu ngari ejas ni igeirwo geta takale mukara kaigeirwo niza ni rangithirio gacuma yes ni aihora pana ina indio akona the only thing you can do is become like a scavenger. Hive. So no amenya rucio ri ni ugacoka ni gakia ki ni gakia itawa na ndore ciwa uthio cio ni ugakorwo kuo rucio yes no baigaga o mundu hake yes and some of us depending on how shrewd you are ni wacikoraga rucini na hau no ugi na strategy ya kiroragwo
tondu he mundu waigaga handu agakorwo haria igire ri ni migration path ya baka Rocini akora thani theru ngurumanu akamenya wira ucio ti wa mundu nyamu na nĩwamenya tondu warora rũcinĩ mbaka yanyu rĩ aramu yayo rĩ nĩ yamĩkĩraga snooze There was all kinds of threat. Kwe mwaya hari arwe bea na sio bea rĩ sikamenya nĩ ciarutirwo kĩ form yes cigetana yes achere bea waiguaga thani ya kũgwĩra wĩ toro aigua kũgutuko no ithako rĩa bea yes na kũrĩa mwana ithuĩ nĩ ũndũ wa you know we used to have symbiotic existences in us. Mũhĩrĩga wa njoka. Rĩu moyo koma moyo kinya thaa thita rĩ. Kĩrĩa arĩire nĩ gĩtharanirwo. O kĩrarĩ ugo forage. Na no wakĩrĩthwo rina njũhĩga. Yes. Yakoraga yo harĩa raigire rĩ. Yes. Hii nĩ ratharĩkĩirwo nĩ mbaka. Yes. Ĩkamenya tondu ikuma na henwa rĩ. Yes. Ĩgacenjanĩria yangĩ. Yes. Ũkahoranĩrio itangi empty. Harĩa kuriuma buru. Yes. Kwe matwara nginya kiugũ kwa ng'ombe. Makaiga harĩa icumbi ũcuragio. Yes. Rũcinĩ nĩguo waigua rĩu kwĩna igoti. Rĩrĩa kuga ndĩratigirie. Na ndinaga atĩa? Na ndinakora. Na nĩ ndĩrekũĩra ng'ania. Waigua nĩkĩ? Ũrĩire irio ciakwa. Ira! Ciaku irarĩirwo nĩ mbaka ciakwa itina rĩo. Yende ndaigĩte na thani ya buru. Tondũ no ĩ thani ya buru gũkũ. Yakwa ĩrarĩ ya buru na yake nĩ arendia mahũa. Na kala nĩ koyanagwo. We nĩ koyanagwo. Acere amwe mamenanĩra maburatha mao hau rĩ. Nĩ ambaga gũtukũranwo ya moko. Nĩo macokaga kũrũĩra mũgũnda. Ethio irio ciakwa. Ndĩratigiria nyama inya. Acoka numa. Acoka numa na hũra ũtukũ. Yakora mbara icio ciakĩrĩ ũtigiria wa gũkora rĩ. Nĩ ciarehaga rũmena rũingĩ. Ũkĩ-imagine nyama kwanyu ndĩgũragwo. It was just a wind. Yarĩ o windfall ya nyama. Yes. Ũcoke ũkore rũcinĩ ũrabanga ũrĩa ũkũgĩa kĩndũ gĩtagwo continental breakfast. Ya mũtungo na nyama. Mũtungo nyama. Na ndubia. Cai wambe ũibĩre. Ndubia ndũngĩmĩhutia. Ũcoke ũkore thani gĩcegũ. It was heartbreaking. Njũru mũno. To say the least. Na nĩ ũramenya kao priti ũtukũ nĩ ũraigua ta kũrata nuko ũgeciria nĩ mbĩa. Kana ũgeciria nĩ kũrota ũrarota. Yes. Ũkĩarahũka nĩ ũrĩrĩirwo. Mũndũ ũngĩatigirie mũcere ũrĩo rĩ. Mũcere. Na warugagwo matatũ mwaka. Na nĩ kwamenya wona mũciari nĩ aroraga. Amũhe ũcũrũ rĩ. Akona he kĩo kĩaimbĩra ũcũrũ. Akamenya kĩu nĩkĩo kĩmarĩrĩire mida ya saa 11. Na gĩtirĩ kĩrahũta. Na gĩtirĩ na cuguri na ũcũrũ. Ndakora maũndũ mau nĩmo matũmaga rĩrĩ. Kuma ũmũthĩ we ũrĩrĩagĩra thani ya blue. Andũ nĩ maheo utensils. Nĩ mwarũkĩtagĩrwo. Gĩkombe gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Nĩ gĩkĩ. Na thani yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩno. Iciko gũtiarĩ nĩ gĩa thoguo. Yes. Nĩ njara. Na no matigio ta maurĩ. They were not admissible ndiro-inĩ ya nyũkwa. Hapana. As rabbits. No. Nĩ mwĩige kũrĩa mũkũiga. Nyenje kũu na ndũĩ. Kũu nĩ kwa iria. Yes. Na irio cia mwana. Na irio cia mwana. Yes. Na mũtu. Na mũtu.
Tigio inge mami. Ma tigio mutware kabati. To kitu hauko. Raisi ndiro mami. Sasa ni kende ya twara nako. Kana orie oiga nanda. Ria oiga. Sasa ukiria. Ni uhege ciake cia kurio niki. Ukomata mundu ukuite. Igurarirwo ni kunyiha. Mundu aiga kindu ri. Ndakoma toro. Akora riu mwana athi gwacue. So Jigera irio ici neke. Ngorerwo. No, the ecosystem was not very friendly. Vaya.